ikara de huko siku mwetu kidete tangu hatujamsifu Mwenyezi Mungu. Kidete tulipatu Korea ndo matari na cash dia gudoma paybill. Kodi ni mwene yangu lipana pesa paybill 342-341. Wale ambao hawakuwa na cash ndio paybill 342-341. Account number 2108256. I repeat, the account number 2108256. Business name AIPCA Kamariara. Jokera ya mwisho paybill 342-341. Account number 2108256. Business name AIPCA Kamariara. AIPCA Kamariara. Kogo alema tarina cash hiyo ndio taratibu ya kutoa sadaka zetu. Leo hii gari kwenda toa kiosho wajeri yani ibota 25 otini ilano ikena kuigo kidogo ya gari ibota 25 otini ilano kuigo kidogo ya gari Kristi. Oh,
leo kigo ni bishop wito kiaga wito anaganagite kiganite gorosito ekeitu hoe mwathani kaithe wito we wironitha ithe wa mwathani wito Jesu Kristo mubaido ciothe we wikarage giti giaku kia unene matu-ini mwathani wito matuthagathagira ciugo njega cia gutwira kwitukira ndungata yaku bishop wito mwathani muhuthire nigetha atwire uria ukwenda na umwire mwathani uria ukwenda twikane tugakuona mwathani wito muhuthire ta muro waku wa wira uria wanahuthira hindi ingi wega waku ukoneka roho waku mutheru reke ikuruke nigetha mwathani wito aigie ndungata yaku iguru riake nigetha atwaririe na ithuĩ tũigue kĩo gĩaku nĩgetha tũcenjie nigetha rĩrĩa mwathani witũ ũgacoka ũgatũkora twĩharĩria andũ mangĩtĩkĩrwo nĩwe mwathani witũ teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku rĩu kĩrũgamĩte mũthenya ũyũ wa ritaya Deacon tũigue kĩo tũgũtũra tũririkanaga kuma kanua-inĩ ka ndungata yaku nĩ tũgwĩtĩkĩra mwathani watwĩra nĩ tũkũigua watũkania kũhĩtũkĩra bishop witũ mwathani tũteithie gwĩka maũndũ mothe na mũtaratara waku tondũ wĩ Ngai witũ ũtangĩhota kweherera nĩ tũgũikara harĩwe mwathani nyarĩmi ciakwa mwĩrĩ witũ ũraikaria na mehia arokĩra ũheirwo na agatherio nĩwe nĩo twaikara rĩu mwathani nĩgetha ũtwarĩrie twaikara nyarĩ cia ndungata yaku nĩwe mũthĩnjĩri Ngai witũ mũhũthĩre mwathani nĩ twakena mũthamaki tondũ nĩ ũtwenda kũigua kũrĩ nĩ twĩkĩte ũkĩgiria ũtwarĩrie tuohe nĩgetha ũtwĩke kiugo gĩaku na no ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twakũ